Announcement. Family and friends in chapel 1. Your time is up. Kindly let's leave room for other families to use the chapel. Thank you. Poa sana. Kama ya une ukayu ke dai ha adira ya ha ru ke dai especially bloggers. Hatiri mundu wetekeretio ona ndo family ni moyo guna ni meritwo hatiri mundu wetekeretio guka na kamera mwiri-ini. Kau ni hega. Thank you very much. Karibu sana Apostle. Tunyidie worship igire na tuhoere ya tumina mbere. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Turugame na maguru maitu. Getwo Apostle Prudence Jackie kuma King's Word and Nations. Garehema sakaya makwa kwinjira wakioi. Ngai ni mwega hindi ciothe. Ndio kionde muhuthu guthika muruguo. No ibuku ria Zaburi 1:39 muhari wa 16 yuga matuko-ini maitu mandikikite ibuku-ini ria Ngai na mahingirie matari moka. Jehova Ngai kigongona kia mwana kia uthingu nitwakwenda nitwagutia twagutua Ngai mwega Ngai mutwendi Ngai muturori twagutukira ngatho inu wega ta mutarariko mwega wa nyama njino mwathani muthenya uyu ni wa uwe na ni wa wandikite muthenya uyu ni wa utuite no kaubanga no kautua Jehova tugegwita kigongona kia mwana kia uthingu ukorwo we muthenjeri Ngai muturire-ini witu ukorwo we mutongoria witu tore ibuku ria Zaburi 16 mharo ithatũ ugaga many are the plans of men, what is the mind of God shall prevail. Towe mwete igongona rĩrĩ mwathani tukenyita muthenya magongona mothe mangĩrutwo mwaria athenjeri Ngai atungatĩri arĩa othe andũ a family ona magongona mothe tũkenyitania nao nginya ma aini wenzake na kioi tumurehe moko-ini maku kigongona kia mana kia uthingu nitwagikona nitwagutĩa twagucokeria ngatho ni gutuhe kioi ukamutua mũrũ wa mũndũ ukamutua mũrũ wa nyina na mũndũ ukamutua mwana wa ukamutua ithe wa mũndũ ukamutua kindu thĩinĩ wa bũrũri na ukamutua ona mũndũrũme ona njata yake ya ũini igacangarara Jehova Ngai twagũthukĩra ngatho mwathani tondu gũtũra we Ngai in the mighty name of Jesus twakona twagutĩa magongona tũkĩruta mwathani twamarehe mumane kwenda-inĩ gwaku ane thĩinĩ wa Yesu Kristo tũhoana twĩtĩkia amen. Twikare thĩ ndagĩka ĩmwe nĩ kwenda kwaria kiugo thĩinĩ wa Romans 8:28 yugaga maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩa mendete Ngai na mehingaga na gĩtũmi kĩa Ngai. Koguo tũtigũtetia Ngai tũtikũmũria kĩũria nĩtũkũiganĩra na tũrĩa mũini wa rwĩmbo araugire thuthĩra ngoro citũ mwathani atĩ tondũ korwo ũgakorwo nĩ ũregio kĩũria twakũria kĩũria kwenda kũ encourage family ĩno ndĩmwĩre nĩma no tũkorwo twĩ grateful
tondu he mundu wagĩa mwana rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nĩ atũtiga. He mũndũ ũrohire nda ona arona kĩrĩa aciara. Koguo ithuĩ nĩ gwetha tũihũrwo nĩ wega na thayũ na twĩre Ngai we nĩ mwagĩrĩru, na nĩ mwagĩrĩru mahinda mothe, gwĩ kwega na gwĩ kũũru. Ngai wa muoyo amwende na mwĩke wega. In the mighty name of Jesus we pray. Ndatuine rwĩmbo nĩ kwenda gwĩta aini erĩ moke matũtongorie MC tũtongorie nĩ kwenda twĩke. Yes, thank you. Turanjia tukonjiria na family. Turanjia uguo. Okay, thank you, Mr. Maigwan. Lero twakora turathiĩ gũcemania junction ya Kamiti. Junction ya Kamiti nĩ turathiĩ gwetanĩrĩra ya tũtwarane. Ũndũ ũngĩ, angĩkorwo ndũrĩ na ngari na wĩ haha wone Charismatic nĩgetha akorwo agĩgũbanga na ta nĩ ũkorwo na ngiri yaku. Angĩkorwo ndũrĩ na ngari kana ndũrĩ na means cia gũthiĩ wone Charismatic nĩ akorwo agĩgũbanga. Na tũgerie tafadhali ti atĩ rĩrĩa andũ marauma nĩguo roka kwĩhĩka, tondũ nĩ tũrageria kwĩhĩka nĩ ũndũ wa rĩera ũrĩa rĩhana. Koguo tũkwanjĩrĩria na family tũkĩindagia worship cigana ũna, tũkwanjia na family tũbuatanĩte ũguo. Okay, thank you. Haya, tũkwanjĩrĩra na ini na arata coke tũrĩkie na family. Tũkwĩna worship igĩrĩ hoithie nĩguo rĩu twauma no gũthiĩ tũthiĩte nĩ ma mũndũ ona mwĩrĩ agathingĩrĩte na ngari-inĩ nĩguo. Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, ewe Mungu wangu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Tunakamena maguru maitu nĩguo tũhoe. Give me J. Give me J. Give me E. Give me S. Give me U. Give me S. That's my boss. Wacheni tuombe na tuombe safari. Jehova Ngai kĩgongona kĩa mana kĩa ũthingu tũkwenda na twagũtĩĩa. Nĩ thengio nĩ mahinda na mathaa. Nĩ thengio Mwathani ona nĩ kanya na gũtũtua matigari maku rũcinĩ rwega. Mwathani tũkiumaga na twĩhumbaga cia thabarĩ. Mwathani twahoya tutha ciaku no tugi twĩkĩre rũri ibuku rĩa Ezekieli 9 mũhari wa 4 rĩrĩa riugaga reke Mwathani maũndũ marĩa marekĩka thĩinĩ wa Jerusalemu moru ũtuĩke wa gũtũthara na gũtũiguĩra tha. Wĩ Ngai mwega Mwathani tũkiumagara haha twathiĩ kũruta igongona tũgĩkũngũĩra mũtũrĩre wa kĩoi Jehova Ngai wone we muoyo na marĩtwa make we nĩwe watũmire we nĩwe ũrarĩ gĩtũmi gĩake gũkorwo gũkũ thĩ we nĩwe muoyo gũtũra ona kũriũka Jehova Ngai twagĩgwĩta tu ũingĩrĩre mũthenya ũyũ Mwathani na tha ciaku no tugi itũrĩa itwathĩte Mwathani twathekera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene in the book of Hebrews chapter 4 and verse 16 kĩrĩa kiuga tũthekere gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene no camba nĩguo tũhe tha ciaku no tugi waku icio no cio twĩrira Jehova Ngai wĩ Ngai mwega thuthĩra ngoro citũ thuthĩra ngoro ya family Mwathani thuthĩra ngoro ya mamu wao ngoro ya mwana wake arĩa maciarĩirwo nake mamawe ariũ a nyina woya ona arĩa maratũranagia nake wĩini-inĩ Jehova Ngai ona arata ũrĩa mũndũ aramũĩ Jehova Ngai haba nĩ twagĩkora nĩ twagũtĩĩa twagũtua Ngai mwega gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. In the mighty name of Jesus we pray and believe. In the mighty name of Jesus we pray and believe. Tukuona uguo tumĩrĩire haha ũguo andũ acio me mũrango-inĩ tafadhali tũcoke ũguo na tũhe andũ chance tũkwanjia haha ũguo apart from family tũgoka ũguo tũthiĩte tũkaumĩrĩra hau
Gĩko gĩcoci gĩa tũkĩmũ. Bwana sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, niongoze safarini, mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, mali hapa sikutaka ili niheshimiwe, haya nikute mashaka sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, haya nikute mashaka sawa sawa na wewe, niongoze safarini, mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, ndenaryo wana mweri itire no theri, arĩa maragia na tũnua na nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, o we waihũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega makĩria, o we waihũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, o we waihũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Tiga warĩ mwena wakwa ũkĩndũĩrĩra, thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire, tiga wanjaragĩrio
kanjĩra gatĩrĩ mũthĩmĩkĩkaga nĩguo nyone wega igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri wahonirie ngoro yakwa na hũni njega gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ alikuwa mũndũ kwendaga gũthiĩ na ndagĩka ĩmwe tũkũrĩkia na anko kamande nĩgetha atũhingĩrĩre andũkũ anko tũkũrĩkia na marĩkia na ĩkona he mũndũ wa bamĩrĩ ũtaiganĩrĩte tafadhali he mũndũ wa bamĩrĩ ũtaiganĩrĩte kanya gaka nĩ kanyu na make sure kamera icio citiramũrĩka o ũrĩa tũkwĩrĩka Apostle and then twarikia twahingirwo mwĩrĩ bloggers othe tũkumĩra na kamera ciothe cithimwo mwĩrĩ ũkĩherio haha nĩ andũ nĩ attendance ya gũkũ gũtikae mũndũ ona ũmwe ũgũkamcha attendance ona ũmwe wa gũkũ nĩtwaiguithania thank you very much Apostle tũkĩrĩkia nĩgetha anko no gũtũhingĩra gũthiĩ na mbere yeah. Last chance. Nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩrwo mwĩrĩ. Thank you. Njana hena mũndũ ũngĩ anko tũhingĩre bloggers tumei this is tumeja bloggers tumeja nĩgetha tũheane chance weke Yes, so nĩguo maũndũ magũkĩhanaga mwĩroreri wa Gĩkũyũ Flavour Media thutha wa mũini ũĩkaine ta Kĩoi Junior gũgĩkorwo agĩkĩrorerwo gũkũ thibitarĩ-inĩ kana KU referral mortuary na kũrĩa rĩu magũcoka makĩoe mwĩrĩ mamũtware nginyagia kwao mũciĩ kũndũ kũĩkaine ta Kabiti nĩgetha agagĩkorwo agĩkĩhurũkio nĩ mwĩrĩ wa Kĩoi Junior mũini wa nyĩmbo cia mũgithi.